Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo wa riũa inene na wagi wa mbura wanjirie mũthia wa mwaka wa 2020 rĩrĩa mbura nini yagire kura wega. Thutha wa mbura nene na nini kwa kura wega o rĩngĩ mwaka mũhĩtũku, imera ikĩanjia kũhuka na kũrĩa kũmagaru gũkiumagara makĩria. Rĩu thĩna ũyũ wa ng'aragu wakĩrĩirie ũndũ rũhonge rwa kũramata kũrĩa kũmagaru rũgayanĩtie kaũntĩ iria ihutĩtio maita matatũ. Iria njĩhĩre mũno nĩ kaũntĩ cia Marsabit, Mandera, Wajia, Samburu, Isiolo, Baringo na Turukana. Ũguo nĩ kuga ũteithio wa irio na maĩ ũngĩaga gũtwarwo thĩinĩ wa kaũntĩ ici na ihenya, andũ maya kwanjia gũkua ta mahiũ marĩa manjĩtie gũkua kumana na ng'aragu. Kaũntĩ iria ingĩ njĩhĩre no itikinyĩte gĩkĩro kĩa ikuũ kumana na ng'aragu nĩ Garissa, Kilifi, Kitui, Kwale, Laikipia, Lamu, Meru mwena wa Rũgongo, gĩcigo gĩa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyeri na West Pokot. Iria ingĩ igũmĩirwo nĩ ng'aragu ya gĩkĩro gĩa thĩ nĩ kaũntĩ cia Kajiado, Naroko, Makueni, Taita Taveta, Embu mwena wa Mbere na Tana River. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhorohia marũrũ ma ng'aragu, thirikari hamwe na kambuni kĩũmbe ta cio Kinyanĩria, nyũmba cia mohoro arĩa hamwe na kambuni ya Royal Media Services gatagatĩ ga kambuni ingĩ nĩ cianjĩtie kambĩini ya gũcangithia irio na mbeca nĩguo mũingĩ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu ũteithio na gĩa kũrĩa. Andũ makĩria ya milioni 3.5 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gũkinya rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.